nĩ twendete maheni mũno nĩ twendete mũndũ tugakoiga mũndũ igũrũ mũndũ ũtaratwĩra ũrĩa kũrĩ no nĩ araria kaũndũ kahana ma tani tũthiĩ he baba bwana Raila right honorable huyu mũrambatagia kĩrĩma no kwa maguta arahakwa kĩragwo nĩ Queen kwa African Union no reke ngwĩre ngwe karũgano ona thaa ici China kĩndũ gĩtagwo hũngũrĩ yathire kũgĩgwetha support Kenya be ngũhe ũhoro no na kĩndũ gĩtagwo nderi nderi ithe ndĩkĩũmbũkaga gĩgathiĩ kũnene mũno gĩcia ndĩngĩnyitwo kinya nĩ ihiga kana mũguĩ he nderi ĩrĩga mũndũ mũrathi etagwo Icha akĩoya mũguĩ ũguo mũratha ũguo agĩkĩra mũguĩ haha agĩthima nderi ĩkĩgũthwo haha ngingo igũrũ mũno nĩ mũguĩ ĩkĩũria na nĩguo niĩ nyũmbũkaga ngathiĩ igũrũ kũndũ kũnene itangĩkinyĩrwo nĩ kĩndũ mũguĩ woka atĩa no ĩkĩona rĩu nĩ thakame ĩraitĩkana nĩ yaga hinya nĩ kũharũrũka ĩraharũrũka ĩtanagwa thĩ ĩkĩrora mũguĩ ũrĩa wa mĩratha harĩa thutha wa mũguĩ rĩ hekĩrĩtwo rũnyoya na yarora wega mũno rĩ rũnyoya rũu rwarutĩtwo kana rwagwĩte o mwĩrĩ kuma mwĩrĩ-inĩ wake na nĩ yakĩgũire mũndũ gwĩtwo Right Honorable Raila kĩrĩa araheirwo atĩ nĩ arekĩrwo campaign ndĩrenda gũkwĩra mũguĩ ũrĩa ũkũmũgũithia arora akona o rũnyoya rwake nĩruo ũkũproperaga kĩ mũguĩ ũyũ mabũrũri marĩa mara support mũndũ ũrĩa wakũrĩa Djibouti tondũ niĩ ndĩrona akĩoya nĩ mabũrũri 27 already ena kura 27 na nĩgetha ũingĩre harĩa ũrabatara 34 koguo na 27 rĩ arabatara mabũrũri matandatũ na nĩ ekuoya harĩa North Africa eki atĩa aingĩre no tondũ ndauga tũtiendaga kwĩrwo ma twendaga kwĩrwo nowe tu ona tatithĩ togwo twĩkaga tumĩtaga mĩkawa tukauga nĩ mũkawa kũu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kwenda gũkorwo twĩ more positive kandi kwenda tũtiendaga kwĩrwo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ twendaga kũheo kupakwa mafuta kwenye mgongo wa chupa kwaranania bara ĩno ya kuma Rironi kinya Mau Summit rĩ nĩguo ũndũ ũrĩa fancy nĩ ũndũ mwega mũno kwĩra andũ ta rĩu Kericho rĩ ira nĩ ira kana nĩ iyo kũrakuire andũ 10 harĩa Kericho koguo bara ĩyo kon na njambe ngwĩre mbona kĩhumo nĩ tũtige kwamba kwĩra ũhoro wa kwaramia bara ta nĩ twambe twĩrwo design haha hetagwo Haile Selassie Avenue Nairobi ndona rĩu nĩ kũhinganĩtio atĩ nĩ kũrathondekwo ka loop nĩgetha ngari tige gwĩkwo na kĩndũ gĩtagwo atĩa mũcongamano na kuma twaka ĩno expressway rĩ ona tũtininĩte mwaka kuma mĩaka 5 kuma yahingũrwo na nĩ twanjia kuona ĩna mathĩna hau Haile Selassie nĩ ũndũ wa interchange ũke ha University of Nairobi roundabout naho nĩ hatuĩkaga hau onaho nĩ hagĩrĩirwo kũgĩa na interchange nyũmba imwe cieherio nĩgetha twĩke atĩa kũu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tũrerwo kwaramio bara no tũtiragwo kĩndũ gĩtagwo design tũreke ngwĩre ta rĩu nayo Nithi Bridge ithe ndiakirwo Juo College harĩa gĩkĩro rũgĩka no ngari no ireka atĩa koguo niĩ ona mũgitire mũkiugo nĩ mũraramia bara niĩ kĩrĩa ngorwo ndĩ concerned nakĩo na bara ona ti kwaramio nĩ the design tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũrĩa ũrekĩra kĩratũ nĩwe kĩrĩa kĩreka atĩa nĩguo bara ta icio ikĩaramio nĩguo consultwo drivers a matatũ a personal na mũno truck drivers tondũ truck driver ona akorwo ti civil engineer nĩ gũkwĩra ũngĩgwa accident yekĩka ta ĩrĩa kũraga andũ harĩa Kericho hau junction ikĩũraga andũ 52 matereba maugaga niĩ ndĩ ndereba wa mĩaka mĩingĩ na bara ĩno ĩngĩkuona no narĩ niĩ njũkĩte na ngari ona ĩrege breki rĩ bara ĩnjarie nĩ ngũhota gwĩka atĩa koguo nĩ tũtige kwĩrwo nĩ expansion yake niĩ akorwo mũtirauga Rironi kinya Mau Summit ciakwo bara 4 expressway ya bara 4 ũthiũ tũreka iyo nĩ idea ĩrĩa ĩho Thika Road yekwo na bara 3 rĩ go to Thika Road today it is congested koguo mũkiuga Mau Summit atĩ mwake bara twĩrĩ mwena ũna twĩrĩ mwena ũyũ is not going to help harĩa Salga harĩa hagwa ngari tũgũhekirwo koguo we need to think of the design ona kaba tuge tũgwaka from Rironi to Naivasha kana Rironi to Nakuru bara 4 mwena ũmwe then from Nakuru to Total hadeta totally another 4 lanes kahora no rĩu twĩrwo turenda kuigua nĩ iraramio ki what is the design number 2 the economic gain ya bara ĩyo nĩ ki tau no ngwĩre Thika Road nĩ yateithirie mũno tondũ Thika Road yakwa ya nene harĩ irakũrire itũra rĩtagwo Keno irakũria itũra rĩtagwo na kũrĩa ũthiĩte Matu on the Garissa highway na irakũria kinya gũkũ gwitũ Gatanga wa Mwamburu rĩu kũrarĩ kahũa nĩ kũratuire estate o mũndũ egũikara hau eka atĩa koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩrĩrĩ what is the economic benefit ya mũikari wa hau tũtige kũrora atĩrĩrĩ atĩ nĩ twoya rũni ũguo majuice ugire tũgakorwo handũ ha benefit nĩ burden niĩ no njũria tũtaneciria ũhoro wa SGR tũtaneciria ũhoro wa ku-expand bara ĩyo rĩ twambe tũrie atĩrĩrĩ economic benefit ĩyo nĩ ĩrĩkũ na nĩ gwĩkwo public participation akorwo nĩ junction ta icio igakwo wega ta rĩu Haile Selassie aratũrĩte jam na nĩ betro yakĩtwo hau why don't we compensate it ona ĩyo ĩtagwo Cop Plaza Harambee Cop Plaza ĩyo ĩ hau ndũmĩ compensate ume mũmore weherie you expand the roundabout ũgĩe na interchange njega ya gũteithia mũikari wa Nairobi ta rĩu ndĩrokire kuma harĩa Globe kinya haha hetagwo commercial
I took 30 minutes ndakinyire haria group 5 no kinya ha town ri center ni 30 minutes kinya ndiracherwo haria mucemanio ndirathiaga koguo for me it's about the design. Ndio kana majusi kiongerera ndeto ni uyi ni turena riciria ya kurihia andu toro nginya thikaru ndio yanyu muroiga na ngwenda gukwira Maina he muini ainire akiuga atiriri rekei tuthomithanie kwari horo wake akoo ni kwega reke tugae ni kwega akoo ni kutukugwa niki ni kuru tondu toko ni urarire na worio wi mwega Maina no kwega na ni kuru ndaguo ni ndwariri Maina maundu ma mothe na metwo infrastructure na mareko na thire timo makoragia bururi Maina bururi ta bururi ithu tugithoma agriculture primary torogo bururi wa Kenya ukoragio ni kindu gitagwo agriculture. Anyitha Maina turari nawe haha miaka iri mithiru andu makira Uhuru tutirega tutiriaga bara tondu ni mari bara ni ciagiakwo ni yakiagira no mundu ucio ni kurari areka atia arauma nyumba ni ararira auma hake akora bara thaka muno na ni arari akarigwo no ndi ino no irike niguo ithaka no irike ndingika atia ndingirika ndaguo ni ndwariri Maina ni urakora ginya atongoria angi marekira tairo irathi na wathi ginya academy ingi thaka ri gutire tairo gwikiritwo wega tondu mwana uyu ona mikira tairo ri mwana uyu aumire kwao fafo arokire ira atai na kindu mangiria riu ni maundu wa mugi tondu ginya heho ya tairo na ki mundu arokenda let's go to the basics of this nation and the basics of this nation niki driver ibururi agriculture. Maina hatire kindu Israeli mamainagi matire mineral Israeli matire maguta matire diamond matire gold kwerekanaga ginya tiri wa kuhanda marutaga ku Kenya na makonia magatwara ku mai mao mamarutaga ku Red Sea na ku River Nile matire ginya njui ni desert kundu gutekaga atia bururi wakiraniro are we together na onio masupplyaga horticulture nyanya matunda apples they na makoro bururi mutongu na super power mararwa ginya na bururi maria mangi me super power ni undu utongoria utongoria mwega Ngai akirathima bururi wa Kenya ati bururi wa Kenya kila handu ginya north eastern no rime tondu nikuo maroi manene ta Tana River na rivathi magiatia magereire wathi na guku Turkana kwina Tarkwel are we together wathi na guku Isioro kwina Ewasonyiro maroi manene woka guku Mount Kenya tiri muthaka Ngai akihe Kenya bururi muthaka taki no bururi ucio ni kwa andu marakua ni ngaragu matingihota ginya kwihe irio tondu ginya irrigation icio citikaga atia citiekagwo bia no mihiko ciekaga atia ciekiragwo andu aya ungiamba umahe gya kuri ati muthuri ucio uma nja ni arahota gwikira bia ciake muhuko ni areka atia na mucokeru ni mukotha ginya thirikari kuona magoti ni mukotha ku drive economy na maundu maya ma bara na maundu maria mangi no kwa ati ni waka bara ni waka kinandu ni guthina marathina ginya thiri uyu thaici turari 1 trillion ndaigwa thiri ni ukarema kurihira na bururi wa Kenya utuike wi ngombo na ndirakora bururi maya maingi makenagirwo gutondu mamenyaga inyui mugutura mwiki mwi ngombo na nikiona ginya IMF maigua ni thiri urendekana Kenya meta no ucio ugathire ruto mwitei okay oe thire tondu ari megutura me ngombo tukinye handu tumenye what happened to agriculture tondu ni no ngene muno kuigua ati billions of money into the agriculture sector cia kahua cia igwa tuhingure iganda citu ati ukoro Kenya kwanza twamba reke ngwire bururi wa Kenya ona mungiaka barabara ciragera iguru ta hungu bururi wa Kenya ukarugama haria mukamba kwihunia nda ona muru ndatongaga utambite gwika atia utambite kuhuna twehunia agriculture twanjie gutwara indo na gukunja utonga ni materi manda very good niguo kaigua bururi no anjie atia no timwake bara guku ciragera iguru na guku andu mararigwo ni turiaga igana na kula yathire atia ndaiguite president ni ndagajuga ndaiguite akiuga atenga 2023 augite February ri ni mongagirira 10,000 acres niguo August ri makagetha ngaki ngano cia marimu uhoro cio ndu gikora athire atia athirire mutindira nende turikio ndira kuga atiriri bururi wa Kenya ni njui ndio bururi ungi ni njui tondu bururi ni njui wina kila kitu kindu kiria twagirwo ni kurora ri ni gwiciria what do we do from here tari Kenya be gucokia uhoro wa mathiri tondu turerwo project no ni ndirona mathiri na mathina he muthuri te kugweta giikaro-ini giki ukoretwa mustari wa mbere kuga atiriri tani tutarirwo thiri uria wari okinya Uhuru akiehera tukero ciari trillion cigana kenda no ni arihite 4
koguo ari na balance ya trilioni cigana no riu nona mundu uria wona gutara auditor general ri wira ucio ugatuika ningi ati niguo gwithwo kamati tutenge kamati ya gutara thiri uriku ni tari we guku bwana Kihumo we niwe mutabania wa guku no tuoka ri twambie gwetha mundu na ku ati atutabanirie koguo ri ni ngiugwa thiri wa Kenya ona no tutuike shocked kana surprised ati ona thiri ucio turerwo ni trilioni 11 no ukorwo na thiri uria twinagwo ni trilioni 5 tondu miaka ino ya Uhuru ri akombaga akirihaga tutiambe tutarirwo twirwo tiriri Uhuru akiera cikinyite haha nigetha twirwo na kyo ci haha no ruturerwo o thiri amofas ni twirwo ni thiri ni cigana ona ithu twire ndikuruta citu turihe no twiragwo thiri utarerwo niki tondu kwerwo thiri utarehagwo no wake no orogi thegio ndituinuke majuici ndire mathaa make muthuri ucio arari horo wake ri muthuri tagwo Jimu wa Njigi no rekithia andu mathabu etagwo Jimu wa Njigi agekithia andu mathabu akamonia thiri ya twinaguo Kenya twina thiri munene muno wa 1 trillion Jimu wa Njigi akauga riu tucoke riu tutige revolution ingi ni tuthia mabuku turutaga mbia ici ici ni budget twikite maundu maya mbia ici ngiri kuria cithiete ri andu mathimetio tondu ciana cia thici tigitura cirehaga mathire mundu agakua nao kia mathire mbia cithia mihuko-ini ki wigwa andu maragura mathaa ma million 17 are we together na nigwenda kweithia andu othe a Naikuru na ngai wa moyo aramuradi thank you no wega muno makiria tigotha guthira na mbere majuici tondu maina macio mutindira thengi muno makiria na no twithi na mbere gukiaraniria ni tondu muthenya uria tukaigirira ngoma kumbe-ini noguo micii itu ikora na noguo bururi witu gagithinekana nikio tukaga tugakiaria tugacigirira metha-ini tukakiurania we urona atia ndo tugakimenyu mwenda turaga oro na ithuĩ ti ithuĩ tuwe muno nikio ni tuthikanagiriria mundu akanengera na woni wake na wikia kuria thiini wa ndumiriri nini kana thiini wa Facebook tugateterithia kuringana na muonere waku ni tondu ngwiraga mundu umwe ri ndakihagirirwo njira ndui ndirituika noni abana na ni twina ngenaga muno urumwe urehaga gutorire reke nengere noni tondu ngura gutiri githinji utathinja reke oke atuthinjire tumenye niki atuhaririirie na kiorera moro na gukuhe mbeca kuhitukira star 317 hash ikira gatakata ga ciringi 79 ngiri ĩmwe